Ndaria cia maĩ, ndũkandehere cia nyũmba rĩngĩ, nĩgathiĩ. Ngucanio ya maĩ Murang'a kuoya mwerekera mwerũ, Gavana Mwangi wa Iria akiuga ndaragũagũa harĩ rĩendekithia rĩake gũkũ kanjũ ya magavana ĩkiuga gũtirĩ mbeca Murang'a ĩkũrĩhwo. Gavana wa Migori Okoth Obado gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande gũkũ agĩthitangwo werũ na thitango igĩrĩ cia ũragani. Power iko kwa wananchi na sisi tu ni wadhamini yao. Thirikari kwanĩrĩra mũthenya wa gatatũ ta thigũkũ thutha wa itua rĩa igoti atĩ mũthenya wa Moi Day ndũrĩ waninwo kĩwatho. No nĩ rita rĩa mbere ĩrambĩrĩria gwakwo gũkũ ta rĩu gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga. Na waki wa ndemu ya Thiba ĩrĩa ĩtũrĩte ĩgũmĩirwo nĩ kĩhĩngĩca kwambĩrĩria mwena wa kaunti ya Kĩrĩnyaga.